Nigatho mwe na wa studio na mĩaraho ĩno ũhũrĩte kambĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru na ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo na gĩthagathago kĩgiĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Noguo nĩ kuuga ona biacara cia mbunge iria imwe ciacio nĩ kũhĩtũkio kwa bajeti, na bajeti ĩrĩa ĩcokaga kũrorwo igũrũ nĩ aruti wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩgũkorwo ĩgĩthingitha. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩigua ndeto ĩno ĩgiĩ gũkorwo gũgĩcererithio bajeti ũndũ ũmwe na mbara gatagatĩ-inĩ ga ũtongoria wa nũ mũtongoria wa arĩa aingĩ ĩgũkorwo ĩkĩhutia atĩa Wanjiku wa Naikuru, na makĩria ona mũruti wĩra ũrĩa ũtanyĩte kũrĩhwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Amarĩtwa njĩtagwo Karanja na DMCA wa Naivasha East. Wa mbere nĩ gũkoretwo na thĩna na nĩ mũraigua seneti ira ona nĩ ĩretĩte andĩndĩ nyoro nĩ ũndũ wa mbia cia kaunti, tondũ kaunti ĩno nĩ mwona nginya Kware no maranegena, gũtirĩ na mbia, kaunti ndĩrĩ na mbia, tondũ mbia itiĩ irarigicwo. Na tũretereire supplementary nĩgetha kũmenyeke nĩ atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa ĩgũtũmĩra counties, tondũ mbere-inĩ twaigĩte igũkorwo billion 400 na rĩu rĩ nĩiriducĩte ta Naikuru nĩ kũratuĩka no ĩte close to 1 billion. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, miradi ĩrĩa yothe ĩkĩrĩtwo Naikuru nĩ ĩgũkorwo ĩkĩaga gwĩka atĩa? Okorwo nĩ barabara nĩ kuonania itigũkorwo igĩthondekwo, ndawa cia thibitarĩ na rĩu kwĩna maũndũ maingĩ ma ci na sha, rĩu nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ gũtigũkorwo na mbia. Rĩu ningĩ bajeti ĩyo yarĩkia gũka, ĩrĩa bajeti ĩrĩa twathondekete yagĩrĩirwo nĩ twarithanio kũringana na ũrĩa mbia ciraimire national government, na nĩkĩo supplementary ĩroka nĩgetha ĩgete kustrimline mbia iria tũraheo nĩ thirikari rĩ ĩhote kuuga nĩ cigana ũna tũratinirio nĩgetha maũndũ mau moke. Kwoguo rĩu maũndũ mau mangĩkorwo mena kasoro nĩ gũgũkorwo na na thĩna, na mau nĩmo maũndũ marĩa mbunge ĩno yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria maũndũ mau na ũgĩ ũcio rĩ, nĩguo ũrendekana majority leader akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa gĩa thirikari gĩtagĩrĩirwo nĩ gũka. Kwoguo counties ina thĩna maita meri, itirĩ na mbia cia thirikari na mbia iria irathondekaga mabarabara nĩ maratunyirwo. Rĩu nĩkĩo tũrĩ na thĩna ũcio. Tũigue kuma kũrĩ mũjumbe wa wodi ya Girigiri, tũigue thengia na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ tũĩ kũrĩ ona aruti a wĩra marorete igũrũ mĩcara kuma gwĩ thirikari ya kaunti, nao megũkorwo marĩha kana meha thaa ici? Ihinda rĩrĩ aruti a wĩra a Nakuru kaunti mena thĩna mũno, tondũ wa mbere mĩcara nĩ cerithagĩrio mũno. Ũkona mũndũ nginya nĩ arathiĩ mĩeri ĩtatũ atĩ arĩa ararĩhwo mĩcara. Mbeca icio nĩ ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa budget ya Naikuru, na no ũkarigwo nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ aya maigĩrwo mĩcara ũguo. Nĩ tũrenda ũndũ ũyũ ũkinye mũthia. O mũico wa mweri, o ta ũrĩa onani o mweri njetagĩra mũcara na ngarĩhwo, ngahota kũrĩha iria kũrĩa ndĩrakuaga, ngahota kũrĩha gathirĩ ka nduka, ngahota kũrĩha nyũmba, ngahota kũrĩha thitima na maĩ. Andũ ao nao nĩ andũ na mena mabataro maya. Ũguo nĩ ngwenda kũũria kaunti, mĩcara ya casuals ĩrĩhagwo o mweri nĩgetha andũ aya matũmehererie kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo. Na hihi mheshimiwa, mbara ici ciathiĩ na mbere gatagatĩ ka mbunge kũgucanĩria no majority leader no ũgũikarĩra, thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtuithĩka na ihenya? Thĩna ũyũ nĩ ũkwaga gũtuithĩka na ihenya kwagĩa na mũgucani ũyũ ũrakorwo wĩ county assembly, na nĩkĩo ndĩrahoya speaker aikarĩre gĩtĩ gĩake na wĩigĩrĩrĩki, atige kwegemea mwena o wothe, akomunikati itua rĩa igoti nĩgetha maũndũ maya ma ngucanio cia Naikuru ũkinye mũthia, tũhote kwarĩrĩria maendeleo, tondũ nĩ twetereire supplementary budget. Nĩ ngatho acio nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru magĩthiĩ na mbere na gũtereta ciĩgiĩ kũcererithio kwa mĩcara ũndũ ũmwe na mbara thĩinĩ wa mbunge ĩgiĩ nũ ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. No nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ amũkĩra ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. No macio ndĩrĩ na mũmwaro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.